Aciari arĩa mena arutwo cekondarĩ-inĩ cia kũinũkwo o mũthenya kuma mwena wa Ng'araria nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa basarĩ kuma gwĩ thirikari ya kaunti kũgerera MCA wao rĩrĩ aciari matũra-inĩ mathiĩte na mbere na gũteta kumana na kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre. Wabici-inĩ cia cibũ wa Ng'araria nĩkuo MCA wa wadi ĩno ya Ng'araria Simon Wamwea atongoretie mĩhang'o ya kũheana ceki cia mũigana wa ciringi mirioni ĩmwe kũrĩ aciari a arutwo 500 arĩa mathiaga cukuru cia kũinũkwo o mũthenya kuma wadi-inĩ ĩno. Ndĩmũhe mirioni 1 ĩrĩa ndagayania ciana, ciana iria ira-apply-ĩte irarĩ 1,110, no nĩ tondũ wa kuona atĩ gwetha wagĩrĩru, ndona no heire ciana 500. 500 ndahe ciana o mwana ciringi 2,000 igĩrĩ igĩrĩ igĩrĩ. Wamwea akiuga nĩ kĩgĩna kuma bajeti-inĩ ya njoherera ya kaunti ya Murang'a gĩa gũteithĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũhatĩkĩtwo nĩ ihinda iritũ rĩa mũtũrĩre. Nĩ twaikarire thĩ na ngavana witũ Irũngũ Kang'ata na tũkĩiguithanĩria, tondũ ĩno nĩ supplementary budget, agĩtĩkĩra wito witũ wa kũmwĩra atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa maica magĩire igũrũ na kwagĩa na mathĩna maingĩ, etĩkĩre tũgĩe na kabasarĩ tũkũhota kũnyitĩrĩra aciari aitũ. Aciari arĩa mamũkĩrĩte basarĩ ĩno magĩtarĩria ũrĩa mahatĩkĩtwo matũra-inĩ nĩ riũa o hamwe na magetha kũhotoma. 2,000 kũrĩ ithuĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno. Rĩmwe maita maingĩ ciana citũ cingatagwo, ũgakorwo mũciĩ ona ngiri ndũrĩ, ona 500 ndũrĩ, ũkaremwo nĩ kũmũcokia. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Nyandarua, arutwo makĩria ma 8,000 nĩ mamũkĩrĩte kĩgĩna kĩa basarĩ kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno, rita rĩrĩ makĩheo makĩria ma mirioni 42, mĩhang'o ĩrĩa ĩgũtwarithagio na mbere mwena wa Olkalau ĩgĩtongorio nĩ ngavana Kĩarie Badilisha. Nĩ tũaneana ceki cia 1,100,000 harĩ ciana 25 iria irekĩte wega biũ na igetwo national school na mathukuru marĩa ma kũnene. Badilisha augĩte thirikari yake nĩ ĩheanĩte gũteithĩrĩria arutwo othe megwatĩre gĩthomo gĩkũraine nĩguo kwarahũra mathomo Nyandarua. Ta rĩu he kana kamwe ka mũrũngarũ kaga, na nĩ ndĩratũma officer akwa thaa ici gathiĩ gethwo nginya karehwo, tũkane ceki gathi cukuru tondũ nĩ karekĩte wega. Mwena-inĩ wao nao aciari nĩ macoketie ngatho makiuga makoretwo handũ haceke kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Ona iria itanaheo scholarship no ciateithio, tondũ nginya wodi no mekũheo basarĩ nĩguo mahote gũtwarithia ciana citũ na mbere. Twacoka mbunge nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ twamwongerera mbeca nĩgetha athiĩ na mbere na ciĩko icio cia tha na ciĩko cia gũkinyĩra andũ arĩa matarĩ na hinya na andũ arĩa athĩni. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngĩkũmũrĩkĩra ciĩgiĩ ũheani wa basarĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.